Thaa ithatũ na ndagĩka mũgwanja cia rũcinĩ nĩguo wakiri James Orengo aheirwo kanya ga gũtetera cira ũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ahandĩte igoti-ini akĩregana na uhotani wa William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa upresident, na kwa ihinda rĩa mathaa matatũ marĩa marũmĩrĩire we na batoni ya mawakiri mauma na gĩbarũa gĩa kuonania kĩrĩa kĩngĩtũma Ruto ndagakindĩrwo ta president wa gatano wa Kenya. Kiuria gĩa kana, Ruto ndakinyirie gicunji kĩa 50% na kwongerera kura imwe iria irabatarania niguo muhotani wa upresident anirirwo. Nĩkĩheirwo ũritũ munene, mawakiri aya makeana wuira wa mathabu na muhiano arĩ nĩ ngũrani gatagatĩ ga ithabu rĩa andũ arĩa othe meyumĩrĩtie gũikia kura kũringithania na arĩa maihũririo thĩinĩ wa fomu ya 34C. Ũyũ arĩ ũmwe wa marĩa mawakiri a Raila marauga nĩ maronania Ruto ndabatie nĩ kwanĩrĩrwo ta muhotani. The discrepancies accounted for votes which are more than 140,000 votes, and in our submission that has an impact on the result of the elections as declared. Hamwe na ũguo, mawakiri aya maugĩte atĩ kura cia Raila nĩ cianyihirio thĩinĩ wa imwe cia ceceni cia ũikia wa kura na cikĩongererwo kũrĩ mũng'etheri wake Ruto, na kũngĩta kaunti-inĩ ya Kakamega cikĩrĩkana kura cia Raila cianyihirio no citiongereirwo kũrĩ mũhũranĩri ũngĩ o wothe wa upresident. Total number of votes deducted from the first petitioner and added to the first respondent is 4,463 votes. IEBC nĩ ĩkorire haceke nĩ itua rĩa gũcabithia mabuku merĩ ma fomu cia 34A mũgarũ na watho. Itua rĩrĩ rĩkĩrĩkana rĩarĩ na muoroto wa kũguna ũmwe wa ahũranĩri a upresident. Elections took place in 291 constituency. The fundamental questions, my ladies, my lord, is where did this extra constituency come from? And is this extra constituency a constitutional constituency defined by the armpits of Article 89? Gũkanjwo gwa ithurano thĩinĩ wa imwe cia kaunti ta Kakamega na Mombatha na icigo citiganĩte cia ũmbunge na wadi nĩ kũgwetirwo arĩ njama yatabanirio nĩ IEBC hatarĩ na itanya rĩega. Mawakiri makiuga atĩ gũtĩrio gũkũ nĩ kwanyihirie ithabu rĩa aikia a kura arĩa mangĩeyumĩririe na gĩcunjĩ Kenya harĩ igana. Ici cikĩrĩkana ciarĩ na ũrũmĩrĩri mũnene wa Raila na ũguo rĩarĩ igũtha kũrĩ we. Reasons given by the IEBC or the chairperson are not borne out by the statutory provisions for cancellation of the election. Harĩ kaunti citanyihirie nyanya kũrerĩkana kura cia upresident nĩ ciaingĩhire kũringithania na iturwa ingĩ. Ithabu rĩa kura ici rĩkĩgwetwo arĩ 33,208 na IEBC yugĩte ici nĩ kura iria ciaikirio nĩ arĩa marĩ njera, no rekodi-inĩ cia IEBC cikĩonania oho maikirie kura 715. Gũkĩgĩa na kĩũria gĩa kũrĩa kura 32,493 ciaumire. We urge that you nullify the elections on the basis of the fact that the second respondent did not attain more than 50% plus one. I implore this court to use the same reasoning and tell the chairman in the same voice that it has told the national executive that your power to declare does not give you any power to decide on what you declare. Muthenya wa rũciũ gĩbarũa gĩgakorwo mwena wa arĩa maracokia thitango ici na ũrĩa mekũhota kũmomora ũira ũyũ nĩguo gũkũringana kana bũrũri nĩ ũkũhinga kĩmera gĩa gĩthurano kana ca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.